Acejũkĩre ũikare thĩ. Alafu ona nĩngwendaga gũkũhoera ũhonoke nĩgetha ũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Niĩ mũhunjia ũhoere. Basi mwathani aheo ũgooci. Aheo ũgooci biũ Kenyũ, kwerwo atĩa? Basi niĩ ndĩna kamũradi ndĩnako ndĩrenda tũgacangamũkie. Karĩkũ kau Kenyũ? Hena kanyamũ ndĩrenda ũhũthĩre Sunday wone ũrĩa ũgacangamũca acirika. Kanyamũ ka mũthemba ũrĩkũ? Weka ũtarona ũrĩa tũmaitho twakwa tũhiana nyanya ũcikanice. Aya Kenyũ, nĩ kũnyua ũnyuĩte bangi? No kũgucia ndagucia kanini ti kũnyua we nawe, na ndĩraigua kanicikĩte wega wega. Na rĩu ũrenda ngucie bangi niĩ? Ndĩrenda ũkagucia oro kanini wone ũrĩa ũkahe andũ kiugo, nginya kamũhothi hĩndĩ ĩyo gakaingĩha kũingĩha nĩ ũrĩa ũgakenia andũ. Niĩ bangi ndingĩnyua Kenyũ. Ndirakwĩra ũnyue, ndĩrakwĩra ũgucie kanini, na wakorwo nĩ ũretigĩra gwitũ nĩ gatogo niĩ no ngwethere gakuki ũrĩa kwanja kau gokaga wega mũno. Kenyũ nĩ kuona ũrona ta tũrĩa rika rĩmwe nawe kana nĩkĩ? Aca pasi, kana wakorwo nĩ ũretigĩra no twambe twĩke ka experiment thaa ici we ũigua ũrĩa kanyamũ gakoragwo ge gathaka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrahinga maitho maya makwa ngĩhingũria ũkorwo weherete haha. We pasi anga, ndũramenya bata wa nyamũ ĩno. Kwanza wambe ũmenye ĩtagwo holy herb. Koguo nĩ nyamũ theru. Wahũthĩra ũguo, ĩgũtwaraga roho-inĩ hau hau. Alafu ĩtũmaga mũndũ aikare akenete. We nũ wakwĩrire ũguo? Nĩ research ndekĩte rĩrĩa ndarĩ university. Wathire university na nginya primary ndũrĩ ũrarĩkia. Aya, pasi no wambe ũkĩre njikare thĩ nĩgetha ngũtarĩrie wega. Alafu ũndehere tũirio na karia nyone kana nĩ igũcukacuka. Ndĩraigua cinyitĩte. Acejũkĩre ũikare thĩ. Alafu ona nĩngwendaga gũkũhoera ũhonoke nĩgetha ũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Niĩ mũhunjia ũhoere. Nĩgetha ũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Alafu ũrehe tũmaĩ tũnini na gĩkombe ngũbatithie. Kenyũ nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we? Ta njĩta mũhunjia mũthee no tige kũhiana ta ũranjagĩra gĩtĩĩo. Na nĩ manga bangi ndĩkoragwo ĩ thubu. Rĩu we ngũgĩka atĩa nĩgetha ũtige gũbogotha? Na mũthee ndigũkwĩra rĩngĩ ũhe gĩtĩĩo, nĩwaigua? Gaka kahĩĩ no ndĩkaheire karia gacukithie bangi ĩno. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.